Omeharĩria ma mambura ya thigũkũ ya Krismasi magĩthiaga na mbere. Aikari a Gĩthũrai mararĩ na ihinda rĩega thutha wa gũtugwo nĩ mũtongoria wa wodi yao na iheo mama cia thigũkũ. Kĩaria hĩndĩ ya gũtuga aikari ya MCA wa gĩcigo gĩkĩ Naftali Mathenge nĩ aroire mweke ũyũ kũria matereba mothe memenyerere rĩrĩa maratwarithia ngari, amu andũ aingĩ nĩ marate mĩoyo yao kumana na ũtwarithia mũru wa ngari. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru famĩlĩ 300 maragunĩkire na iheo na indo cia mũigana wa ciringi mirioni 2 kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩteithia ciana kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete kĩmathomo. Mtoto wangu anaelimishwa hapa, anasoma vizuri, masomo ni nasaidiwa bure, chakula napata, kwa hakika hata uniform pia napata. Wamenisaidia pakubwa sana. Watoto wamepewa zawadi yao, pia wazazi wanapewa zawadi yao. Mimi ninaombea mradi huu wafadhili na pia director wetu. Mungu awabariki na watende mema. Kaunti-inĩ ya Isiolo maofithaa a wathani wa matũra nĩ maragunire ciana cia ndigwa na andũ arĩa matehotete na irio na iheo arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmaririkana mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.